Nyũmba ĩno ya mĩgũnda wabici-inĩ cia survey barabara-inĩ Hathĩka gũthiĩ Nairobi na ministry ya mĩgũnda nĩcio ikoretwo irĩ riko rĩa kũhe kaunti ya Nairobi mũtambo ũyũ mwerũ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno. President Uhuru Kenyatta akĩrugũria mũtambo ũcio ũrĩa ũretwo ARDHI SASA marĩ ũnyitanĩri na minista wa mĩgũnda bũrũri-inĩ Farida Karunei akiuga kũhetũkĩra mũtambo ũyũ ũrĩa no ũhũthĩre kũhetũkĩra thimũ kana kompyuta, mũndũ nĩ arĩmenyaga mũgũnda nĩ wama kana nĩ rĩera arenderio na mwendia akamenya nũ arenderia. Wakenya wamekuwa na shida nyingi sana juu ya mambo ya mashamba na juu sana na ofisi ama idara ya ardhi katika taifa letu la Kenya. Wakenya wengi wameteseka sana, wengi kununua mashamba ambaye hayapo, wengine kununua mashamba ambayo yameuziwa mtu mwingine, na sasa tumeanza safari ya kusafisha rekodi hizo zote. Mũtambo ũyũ wa ciringi bilioni 2 ũranjĩrĩirie gũkinyanĩrio kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrĩa ĩkoretwo na taitũ makĩria ya milioni 100 na rĩu gũtirĩ taitũ ĩgatuĩka nĩ ora nĩamu kuma Jumatatũ tarĩki 26 mweri ũyũ wa kana thũgũrĩ ya mĩgũnda Nairobi ndĩgatabanio rĩngĩ kũhetũkĩra maratathi ĩndĩ nĩ kũhetũkĩra mũtambo ũyũ mũingĩ ũkĩũrio ũheane mawoni maguo. Other than this system, we don't have any other system, Your Excellency. Effective yesterday, we will not be receiving paper in Nairobi. So ladies and gentlemen, if you want to transact with us from today, please come onto the computer, the ARDHI SASA platform you've been shown, because that is where we'll be live as a ministry. Na wengine wataingia kwa system, waone ya kwamba rekodi yangu haijatokea. Usiogope, nenda useme, nimeenda kucheck rekodi yangu na nimeona hii title yangu sioni. Wizara itakusaidia kuhakikisha ya kwamba rekodi zako zimeletwa na zimewekwa up to date. Mĩhang'o nĩ yanjĩrĩirie ya gũtambia mũtambo ũyũ kaunti-inĩ ingĩ 20 gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte bũrũri wothe nĩ ũkahĩmbĩria mũtambo ũyũ. Mũtambo ũyũ wa ARDHI SASA ũrĩ rũrenda-inĩ rwa ministry ya mĩgũnda na mũndũ arabatara kwĩyandĩkithia na thimũ kana kompyuta mũtambo-inĩ ũcio na kuma hau ũrĩ gwaku barabara-inĩ kana ona wabici no wĩke search ya mĩgũnda umenye mwene mũgũnda, umenye mũigana waguo na maũndũ mothe mawĩgie na ona ũrĩhe ũtegũthiĩ kwara raini wabici-inĩ cia mĩgũnda na ũguo ũgethema wĩkinaĩ ũrĩa umanaga na thũgũrĩ ya mĩgũnda. Hau kabere kũgũra kana kwendia mũgũnda kũroyaga mĩeri 3 no rĩu kũrĩoyaga o ndagĩka 3 tu, bũrũri ũkĩmũrĩka kũhũrana na macira 18,000 harĩ 44 ma mĩgũnda marĩa mahandagwo magoti-inĩ o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na thirikari, ũhũthĩri wa mũtambo toyo wa kompyuta nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi gũtabania thũgũrĩ cia mĩgũnda. Thirikari ĩkiuga ĩno nĩyo njĩra ya kũhũrana na wĩkinaĩ ũkora hamwe na ũhiũrania ũrĩa ũkoretwo wĩyenjeire thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi njĩtagwo Harun Njoroge wa Maida.